Kuwa shabiki. Play now. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Estate Star Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Stented Camp 8th acre. Ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole na phase 4 na 5 itigarĩtie broti nini mũno. Jumamothi tarĩki 23 mweri ũtũri kwĩna mega title deed handover ya investors a phase 1, 2 na 3. Oho nĩ makarugũria phase 6 na mũrurumo mũnene. Kobukugete hora 0729121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Etwacokreria tukumenyithie ciĩgiĩ gĩthomo rĩu. Mũthenya ũmwe mbere ya arutwo gũcoka cukuru nĩguo kũrũga irathi arĩ mwaka mwerũ wa gĩthomo, aciari nĩ mathiĩte na mbere na meharĩria ma kũgũra mabuku, uniform na indo ingĩ cia cukuru. Aingĩ magĩkaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre, endia a nguo cia cukuru na nginya mabuku marainũka makenete nĩ ũndũ wa biacara ciao kũgacĩra. Martin Mũnene nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aciari na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩrĩria gũcoka cukuru. Amwe marĩ nduka-inĩ cia nguo gwetha uniform cia ciana. Thogora wa mũtũrĩre ũgĩtũma aingĩ gũcakaya kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Kirinyaga. No mĩaka ya tene twagũra 50 rĩu ruma 200. Rĩu na goro mũno, ũtũũro nĩ mũritũ mũno. Nĩ Ngai aratũteithia. Ana wa PP1 kũthi kũmũgũrĩra kĩratũ ndagĩka ĩno, mbere-inĩ tũragũraga 100. No rĩu thaa ici ndagĩka ĩno kĩratũ ndũngĩona ũtena 500 kĩa mwana. Nĩkĩo tũrarigwo atĩrĩ tũtwarĩtwo kũ na twerekeire kũ. No ona kũrĩ ũguo makauga no mũhaka matware ciana imathe gĩthomo, kuona nĩyo njĩra ĩmwe ya kũgacĩria mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Macukuru nĩ matũikarĩire nĩ gũkorwo tũrĩ ahinyĩrĩrĩku to gũtirĩ na mbia na ũcumi ũrĩ igũrũ. No Ngai nĩ mwega no tũkũrĩha. No tũkũrĩha. Vetho ũrĩa kũhana rĩ mũndũ atarararĩra ndagire gũcomplain mũno because kũrĩ nacio marararĩra na ithuĩ Ngai nĩ aratũmenyerera nona koguo rĩ mũndũ ndangĩkiuga nĩ kũru mũno, nĩ kũru yes but no wega gũcokagia ngatho harĩa rĩ. Ciana rũciũ no nginya twĩharĩrio na twahinyĩrĩrio no nĩ tũrĩigua tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno no kũ nyingĩ mũno ingĩrega kũroka tondũ indo iria irendeka gũtirĩ. Nduka-inĩ cia nguo endia makiuga biacara rĩu nĩ njega, kuona aciari aingĩ marĩ nduka-inĩ makĩgũra nguo cia arutwo na arĩa mendagia bagi cia cukuru onao makĩrahĩra kũgacĩra kwa wonjoria. Okay, kwa ihinda rĩrĩ no tuge nĩ gũcenjetie tondũ rĩu nĩ kũraingĩra grade 1, kũraingĩra nursery na nĩ kũraingĩra form 1. Rĩu no tuge no gũcenjetie tondũ andũ acio othe nĩ tweterera maingĩre na no maroka. Hena endia bagi kĩbanda tigatigara nuthu. Rĩu mwaka nĩ mũru mũno no tiragwa nĩ mũru nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. To last year twahutirio nĩ corona no mwaka ũtutirĩ na corona. Tũkũpuona aciari marĩra nĩ magũcokia ciana ona tũbagi tũtũ ũrĩa tũkũhota kũmenderia no ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ũmenye gĩthomo twendagia bagi mũno January. Na kuoja cia nduka aya marĩ haha gũtigĩrĩra nĩ mekĩra rũri nguo cia arutwo na makauga wĩra nĩ mwega kuona cukuru nyingĩ nĩ ituĩte gwĩkĩrwo kwa rũri ta watho cukuru. Tũrĩhagia na ciringi 5 na orakorwo aciari no maragĩteta rĩ no marandĩkithia tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nguo indo ici itingĩthiĩ cukuru itarĩ nyandĩke tondũ igũthiĩ kũra ona kwĩ ciĩna goro rĩ igũthiĩ ciũre ũkĩogũre wandĩkithie rĩ ũguo wagũra wandĩkithĩrio handũ harĩkũ.
Mwaka uyu wa githomo arutwo marajia ni umwe wa area mekuhe makiria kuona thiini wa mieri 8 ya kuingira kirathi kieru arutwo matanyitwo gwika kigeranio kia muthia wa mwaka. Rere aciari maracokia ciana cukuru makauga ati ona gutwika mari na kahinda karaya ga gukorwo makihariria moritũ ma muturire ni mararituhia mihango yao no mwakiuga no nginya ciana ithome na nikio mari mihango-ini ya gutigirira ni macoka cukuru. Handu-ini ha Inooro TV de County ya Nyeri, jitagwo Martin Munene. Martin riboti otwambete guikarie hau hario maumirira ma kerone gya KCSE kia mwaka muhituku. Arutwo kuma cukuru cia gikiro gya sub county ni amwe ari matamburitwo ni kwandikithia maumirira mega kigeranio-ini kiao gya KCSE kia mwaka muhituku. Frank Diang'oi kuma cukuru wa St James Kiaritha kaunti ya Kirinyaga hamwe na Kevin Mulei kuma thukuru wa Dandora ni amwe arutwo aria makungũĩirwo ni kugia grade ya A. Mwandiki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi na riboti makĩria igũrũ ria njorua ici cierĩ gatagatĩ ka arutwo angĩ aria mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega ma KCSE. Kaunti-ini ya Kirinyaga, family ya sub county agithomera thukuru wa kuinuka wa St James Kiaritha. Kenye mimi nilikuwa nasoma na kenye mtu wa Alliance alikuwa nasoma, it was the same thing. So ina matter ni what effort you put in. Kuringana na aciari yake akoretwo ari mwana wina kio na ona gutuika ni marani na mwihoko wake kuhituka matireregeire gukorwo gatagati ka aria megutamburwo bururi-ini. Koretwo agika wega all the way from primary school and ona join high school na tukira Ngai ni thengio tondu ndarorire cukuru na ni akoretwo ari mwana mwathiki na ni erutanagiria kubarangerebaria gutuika ndagitari tondu wendi wake ngoro yake korwo ngoro theru ya kwenda guteithia andu. Itũra-inĩ rĩa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi na kuo turacemania na Kelvin Mulei murutwo kuma thukuru wa kuinuka wa Dandora uria onake utamburitwo ni minister wa githomo ni kugia grade ya A. Enye nishipata best nikiwa shule bedeli kwa ngamok nilipata A-. So KCSE at some point expect lakini siku expect hadi ya kuonekana kwa news vile. Nilisikia Mulei Kelvin, nilisimama nikashindwa, nikakaa chini nikashindwa, niliamka nikamshika, nikamwambia Kevo, nimeishi kwa kukuambia utapata he. Ni maumirira arauga maumanite na kio kinene ate kurora morito na riera ria kuria arathomagira undu uria wikiritwo mukonde ni murutani munene Pamela Ochieng. Haikuwa easy juu hadi shule yetu library haina, so ile spend extra time kwa shule ilikuwa tu shida. So nimeshitu kujisupport na kidogo kuna Catholic library na kwanga hapa Dandora. This is no mean achievement considering where the school is. The school is located next to the Dandora dump site and it is not easy for a student to get that far. Mesiria make manari gutuika afitha wa biraru no kumana na maumirira maya ni acenjetie mesiria akiuga no ende guthomera udagitari. Itũra-inĩ rĩa Landress Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo turacemania na Patrick Bogwa na mũrũ wa nyina Gabriel Kamau anake a mahatha aria marathomagira thukuru wa utumishi mwena wa Girigiri aria magite na grade ya A-. Tukoretwo tugithoma hamwe tugishare mabuku na indo iria ciothe cia guthoma twahuthagira ni twathiaga tuition hamwe nginya prime class turari prime class imwe na turarutaga wira hamwe na ngwiciria nikio twanyita grade imwe iria ni A-. No nyenda gucokeria Ngai ngatho ni kuhe grade ino. Secondly ni gucokeria ciari ngatho na arimu tondu ni maratunyitireire muno. Maciaritwo mari ya keri family-ini ino mami wao agitariria uria makoretwo magikira kio kia mwanya githomo-ini kiao kuma mari thukuru wa muthingi. Ni ciana njathiki nie na hindi ria ya corona ciari matetaga makinegenaga nie ndacokagirio Ngai ngatho ni tondu matire mathumbura ona riu maugire corona ni ramateithirie tondu mahotire gucoka mabuku-ini magicokera mabuku ringi na ringi tondu mari na ihinda iraihu muno. Kaunti-ini ya Tharaka Nithi Sandra Gatweri kuma thukuru wa airitu wa Shogoria niwe uratongoretie na grade ya A ya point 81 onake akiuga kiroto giake ni gutuika ndagitari. Gwikira kio githomo-ini giake na kunyitirirwo ni family yake ni mamwe ma maundu maria arauga mateithitie kumuhe grade njega. Ngiribotera Inooro TV retondekwa ni wa Ngũi wa Mwangi.
Gio Wangui nĩ riboti yo. Maumerera ma kigeranio kia mwaka ucio wa 2021 ma KCSE maria mararekereirio ni Minister wa Githomo Professor George Magoha, arutwo 145 nio marakinyirie points cia guthie university. Aria marari na C gucoka na thi ni arutwo 595. Magoha aroria aciari amatigatirike ciana iria itanahituka amo ni meguthomera kothi cia moko iria iranyitwo baru na njira nene thirikari. Jenga wa Wambui no ina riboti na njira ndike. Oriri arutwo 1,138 marakũngũyagĩra nĩ kũnyita A kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE. Arutwo 145 ao makĩnyita C+ gũthiĩ na igũrũ, gatagatĩ ka arutwo 831 arĩa mekire kĩgeranio kĩu. 325 makĩnyita C- gũthiĩ igũrũ. 187 ao makinyita D- nao 46 makinyita E. Namba ya aria marari na E ikiongerereka maita meri kuma arutwo 20,000 kuma mwaka wa 2020. Na kuona arutwo aria maranyitete C- guthii na thi nio mararingi makirugamira arutwo 595 thini wa arutwo othe 831 aria mekire kigeranio gya KCSE. Ndereti ya bata wa kuyukia kothi cia moko igitumuka, undu uria wacungiririe President Uhuru Kenyatta mucemanio-ini wa arutani anene me gicua-ini kuria arutwo mekirire kothi cia moko, kwa sababu kwa muda mrefu tumefunza watoto yetu ya kwamba kufanya kazi na mikono ni kama ni kitu kibaya. Tuwataka watoto wetu wajue ya kwamba ukiwa Mwenyezi Mungu amekubariki na kipawa cha kuwa welder mzuri, kukuwa plumber mzuri, kukuwa mkulima mzuri, all these are much needed efforts and services that a country that is developing requires. Kuringana na Minister wa Githomo, thirikari ni yambikite mitaratara ya kugathika muthingi wa guthomithia arutwo bata wa kothi cia moko kuhitukira mutaratara wa githomo wa CBC. Can we deliver this for our children? If we want blessings for our children, can we serve other people's children? Are we together here? Tiramakania onokorwo ri wa A kana ri wa D, kiria kinene ni ati we urashidana nawe mwenyewe no menyage ati future yaku ndikadetermine ni kiria ugite riu, ikadetermine ni maundu maria ugakorwo ugika. Murutwo wothe wina C- guthii iguru no athomithio ni thirikari kothi yothe ya moko, na o mwaka wa kigina wa thirikari ni na gya guthomithia arutwo kothi cia moko itanjira imwe ya kurumbuia na kuguciriria arutwo maiyukie kothi cia moko. Tunaelewana wenzangu? So sio kusema tu ati ni hiyo. It is your responsibility to help our children eke out what is best in them, because God has given each and every one of us a gift. Ngirifotera Inooro TV, jitagu Jenga Wambui. Thank you, Jenga na ripoti yo. Na arutwo 4,500 nio magunikite na kigina gya ciringi milioni 105 iria irutitwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a cia kumarehera mathomo rungu rwa tabarira yoikene ta Nyota Zetu. Mubango uyu urihagira arutwo a cukuru fithi toria Victor Kenothia anatararia kuma Murang'a. Keep my commands and you will live. Kiharo-ini kia ihora tauni-ini ya Murang'a ni kwa arutwo aya na aciari ao magomanite igongona-ini ria kana turoya 2022 makaingira university marekia mwaka uyu wa 2022 tuganagia equally kuringana na wati magatuhe maritwa na still makaapprove ni education office ya area yo koguo nitumikaga sure ati ciana iria tuoya they are truly needy, ati ni mwana ucio ko tutina muoya ni tuwi wega na kia university. Arutwo na aciari magitariria gikeno kiao makiuga mwene matete mwihoko wa ciana guthoma, riu makiuga cioneki cia ciana ici ni igukinyanira. Nilipofanya KCPE sikuwa najua nitaendelea na masomo yangu, lakini namshukuru Mungu kwa alitutumia destiny change hapa. Tutikwenda kuhana andu aria mahonirio 10 ithu tugatukorwo turi umwe wa ukakuga thengio ni tondu nituonete wa
Wambere ni hari murigo uturutite kana waturutire miaka irathi gukinya ina mithiru. Wairia ugite wona thurwo gutuika president wa Kenya agatigirira tabarira eno ni atambio kaunti-ini ciothe 47 kuona mweke wa guthoma no kio kiheo kiria kinene kingiheo mwana. Koguo ngiri mangicoka nao mathomithie ciana ingi ngiri na thirikari no irathomithia. That means no tugie na a program ira make sure ati gutiri mwana wa Murang'a ukaga guthoma tondu aria twathomithirie ni turamahũthĩra na guthomithia acio me thutha wao. Aigua president, then it means per county there is 1,000 students per year and your relatives watasaidikia hapo. Arutwo mbere guthoma rungu rwa tabarira eno makiingira kirathi gia form 4 kwambĩrĩria rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.